Thaicioguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 28 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ nĩ mweri 24 mweri-inĩ wa Septemba na tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ kama kawaida ngathĩti iria ngũkorwo ngĩthũrima nĩ ngathĩti ithatũ. Gatheti ya Daily Nation rũgano rwa page 1, A Nation in Crisis. Gatheti ĩno rauga ũyũ nĩ bũrũri mũthĩnĩku, nĩ bũrũri maũndũ maingĩ marũgamĩte, maũndũ maingĩ nĩ maharaganĩte, gũtirĩ mũtaratara wa gĩthirikari ũroneka ũgĩthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, na gatheti ĩno ĩkamũrĩka maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Thaa icio ũguo ũtungata ũrĩa twerĩtwo ũroka gũteithia andũ athĩnĩku na andũ athĩni na andũ arĩa matangĩhota gũkorwo mena insurance private. Ũtungata ũrĩa twĩragwo nĩ wa SHA. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtũkĩte gũtuĩka nĩ gĩthĩna kĩnene. Thaa icio ũguo andũ no gũkaya marakaya tondũ SHA ndĩramũkĩrwo thibitarĩ-inĩ, mathibitarĩ namo maroiga matirenda gũkorwo makĩamũkĩra kandi ino ya SHA tondũ na hĩndĩ ĩrĩa maheana ũtungata matikoretwo magĩcokerio mbeca ici nĩ thirikari, kũratuĩka makĩria ma ciringi birioni 70. Ici nĩcio mbeca iria thirikari ĩtarĩ ĩrarĩha mathibitarĩ. Warora maũndũ megiĩ gĩthomo, maũndũ ma gĩthomo kuma gĩthomo kĩa mũthingi nginyagia gĩthomo kĩa university, maũndũ maya mothe no kũrũgama marũgamĩte ona makaharagana. Thaa ici ũguo gĩthomo kĩa university kĩna gĩthĩna kĩa mũgomo wa arutani. Ũyũ nĩ mũgomo rĩu wĩ kiumia-inĩ kĩmwe, na maũndũ mangĩ maingĩ makoretwo mategũthiĩ wega thĩinĩ wa sekta ya gĩthomo. Warora county kũratuĩka thaa ici ũguo aruti a wĩra matirĩhĩtwo mĩcara, amwe mathiĩte mĩeri ĩigana ũna matarĩ na mĩcara, na wacoka warũmĩrĩra aingĩ marathĩnĩka tondũ thirikari ndĩkoretwo ĩgĩtũma mbeca mahinda-inĩ marĩa magĩrĩire. Gatheti ĩno ĩrarora maũndũ maingĩ, mĩtaratara mĩingĩ ya gĩthirikari ndĩrathiĩ wega, maũndũ maingĩ marũgamĩte oro ũguo, maũndũ maingĩ nĩ kũharagana maharaganĩte. Gatheti ĩno rauga A Nation in Crisis, bũrũri wĩna mathĩna, bũrũri mũthĩnĩku. Gatheti ya The Standard. Bica ĩrĩa ĩ haha page-inĩ ya mbere ya gatheti ĩno ya The Standard nĩ ya President William Ruto, ahana ta mũndũ wĩna kĩhaka kana mũndũ wĩna mecũrania. Thutha wake mbica ĩrĩa ĩkĩrĩtwo nĩ ya Raila eng'aũrĩire akoneka igego rĩrĩa rĩtagwo rĩa gĩturi. Gatheti ĩno ĩgacoka ĩkandĩka Playing Ruto, atĩ Raila nĩ gũthaka arathaka President William Ruto na aramũthaka ta kabira. Nĩkĩ? Tondũ Raila ica ikuhĩ kiumia gĩkĩ nĩguo aroigire ithuĩ tũtirĩ twagĩa kĩrĩko kĩgiĩ 2027 na President William Ruto. Mbere oigaga ngwatanĩro itũ na agreement itũ na ũrata witũ na President William Ruto ũrathiĩ nginyagia ũroge ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Rĩu Raila ũrĩa ũroigaga atĩ nĩ megũgĩkorwo magĩthiĩ njĩra ĩmwe na President William Ruto nginya thutha wa ithurano cia mwaka wa 2027. Rĩu ningĩ nĩ araria mĩario mũgarũka. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ Raila ekaga, akaria ũmũthĩ ũũ, rũciũ ningĩ agacenjia mĩario, akaria mĩario ĩngĩ ĩtararingana, mĩario ĩtaratwarana. Gatheti ĩno rauga haha no gũkorwo mũndũ ũrĩa ũrathakĩrwo karata nĩ president we mwenyewe. Gatheti ya The Standard ĩna ndeto yothe. Gatheti ya People Daily, Emerging Power Brokers. Gatheti ĩno rauga atĩ Emerging Power Brokers pushing Kenya's old guards. Gatheti ĩno rauga kwĩna ateti erũ arĩa mangĩrwo nĩ ateti acacana. Aya nĩ ateti mareka maũndũ na magacenjia maũndũ. Aya nĩ ateti makoretwo makĩaria maũndũ ma ũrĩa bũrũri wa Kenya ũngĩgĩkorwo ũgĩka maũndũ na njĩra njerũ. Aya nĩ ateti maroneka rĩu mahota gũgĩkorwo makĩoya matamu ma ũtongoria kuma kũrĩ arĩa magĩtũire. Haha hena mbica ya Ndĩndĩ Nyoro, hena Simba Arati, hena Edwin Sifuna. Aya nĩ andũ magĩkoretwo me meciria-inĩ ma andũ nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ. Nĩ tũgũka nĩ tũrĩtarĩria maũndũ marĩa me ngathĩti ĩyo ya People. No gathĩti ĩno rauga kwĩna ateti erũ mambĩtie kwarahũka na nĩ maroneka mahota gũkorwo makĩoya ithenya rĩa ateti arĩa matũire kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa ũteti. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria na kũrikĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM etagwo Raila Odinga nĩ atuire etagwo enigma. Enigma nĩ kuga mũndũ kana kĩndũ tangĩhota gũtaũkwo wega. Mũndũ wa mbere gwĩta Raila enigma nĩ mwandĩki wa mathako kuma bũrũri wa Nigeria wĩtagwo Baba Feni Badejo. Na rĩtwa rĩngĩ Raila akerwo atĩ nĩ mũndũ tangĩhota gũthoma wega, nĩ mũndũ ugaga maũndũ no rĩu ningĩ agacoka ageka maũndũ mategũka rĩu kũringana maũndũ mategũtaũkĩka wega. No rita o rĩngĩ Raila nĩ onanĩtie wega atĩ kũmũtaũkwo nĩ ũndũ ũtakoragwo wĩ mũhũthũ. Raila nĩ ararĩ na mũcemanio na MPs a kĩama gĩake kĩa ODM. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ nĩguo aracokire kwaria mĩario ĩtebebetie athiriti arĩa makoretwo nao thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA, arĩa makoretwo merĩ arata nao thirikari-inĩ. No ho mĩario ĩno yake nĩ ĩcokete kwagagia arũmĩrĩri nginya arĩa makoragwo makĩmũrũmĩrĩra we mwenyewe. Ona ingĩ macoka gũtuĩka rĩu nĩ makinyĩte handũ ha gũtukanĩrwo wega, matiramenya nĩ na kuona matiũĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ ĩgũcoka gũtuĩka nĩyo mekũrora. Ona kũratuĩka nĩ ũndũ wa ndeto ĩno, nĩ kũratuĩka nginya atongoria amwe a mũng'ethanĩro onao nĩ magagĩte, matiramenya wega Raila kana thirikari-inĩ kana Raila hihi nĩ signs ambĩtie kũruta cia gũkorwo atĩ ahota gũkorwo akĩhutatĩra thirikari, akorwo akĩrora mwena wa mũng'ethanĩro. Koguo andũ othe nĩ tuge haha metereire kuona ikinya rĩrĩa rĩngĩ Raila arĩcoka kuoya thutha wa mĩario ĩno yake ya mũthenya wa iyo. Raila
Kuratwika ati thaa icio guo na andu ake me thirikari-ini na haha hatire mundu wina nganja tondu andu ake nio manyitirire nginya ite cia bata ite na ministry cia bata andu ake nio mena cio koguo Raila akiri thirikari-ini gutari na nganja ona Raila ni akoretwo agitetera thirikari muno na ni undu wa gitumi giki aruna ake amwe thiini wa kiama kia ODM ni marakinyite handu makambiriria kuga ati kiama kia ODM ni gigaikorwo gigithii ikinya gwa ikinya na President William Ruto na aya magaikorwo makiuga ati ODM na kiama kia UDA igagikorwo iri mwena umwe tugikinya ithurano cia mwaka wa 2027 na aruna ake maroigaga uguo mena ucamba ni kuona Raila ni akoretwo agitetera thirikari ona hindi ya thirikari eka maundu ma utingiaru Raila akoretwo akirite oro uguo ta igana ria mbogo nikio aruna ake maroigaga maundu maya mena ucamba no rimwe Raila riu ningi aratukania arumiriria yake tondu ni ararugamire na arugama aroigire aca aria me thiini wa kiama kia ODM ni matige gwikira President William Ruto kambeni cia mwaka wa 2027 tondu no gukorwo kiama kia ODM ati ona kio no gukorwo ni gigakorwo na muhuraniri wa ithurano icio cia mwaka ucio wa 2027 ona Raila ni aroigite ati uiguano wa ODM na UDA uhocetio hari point 10 iria ciekiraniirwo ngirimiti na ati ndeto ya 2027 gutire handu irokira hari point icio 10 iria mari na kiriko nacio gutire handu maritie maundu maya ma 2027 kiundu giki nigituike tatagitebebia kuri andu aria me thirikari-ini andu aria makoretwo makihocia nyita mbaru na maundu maya mathie na mbere nginyagia o mwaka-ini wa 2027 tondu andu aya riu aria me thirikari-ini kuratwikona ni maragatoro matiramenya wega ni na kura irarorete miario no ya Raila ni kiundu giukite ihinda riria ringirwo ti ihinda riagiriru o hindi riria makoretwo magigiciria Raila riu ni marikitie kumuikia kamuhuko na magakunika andu aya matukanirwo gutukanirwo Dari na wiguano wa 2027 na President William Ruto riu ningi agacoka agatukania andu makiria tondu akiuga uguo no aracokire oho kuruga mwena wa president agetetera diri imwe iria Kenya mokirire muno ta diri yari ya ndani ya kiaro kia JKIA ino ni diri Raila aratetagira na koiga yari deal njega muno no aroneka ningi agetetera deal ya wendia wa 5 ya urehi wa maguta iria ya pipeline uririkane thirikari ni ikorwo na mubango wa wendia wa maundu maya mamwe mage thirikari ta pipeline na Raila no aronekanire riu ningi agithie na mbere na gutetera diri icio cia githirikari ici ni diri imwe ya Kenya moigaga ti njega na ti maundu mabati gukorwo magitindikwo no Raila aratukania andu muno makiria akiuga ati matigakorwo kana matina kiriko kigi 2027 riu ningi mwena uyu ungi agacoka gutetera deal ta ici cia githirikari Raila thiini wa kiama kia ODM onake no tuge ni atungitio uregani wa maundu maya ma ngwataniro na thirikari we Raila noigaga ati point ici 10 metekaniirie ni oigaga ati ni cikoretwo igikirirwo na koiga ona irite kinyanire ni gukinyanira no andu angi abata kiama-ini kia ODM ta secretary General wetagwo Edwin Sifuna aya ni maroiga maundu maya metekaniirio maya 10 gutiri undu oro no mokinyanire Sifuna na aregani aria angi a kiama ni moigite ati ona no makorwo makiumuroroka kiama-ini giki kia ODM angikorwo Raila Odinga ni agagikorwo akioneka ni eguthie na mbere na kunyita mbaru President William Ruto tugekinya ithurano-ini cia mwaka wa 2027 Sifuna ona hindi anoiga ati ndumiriri ciothe cia kiama kia ODM ni arithomaga ari ta secretary general no ni aigite ati ndumiriri ya gukorwo ati kana kungikagia na ndumiriri ati kiama kia ODM ni gigakorwo gikinyita mbaru President William Ruto 2027 ni aigite ndumiriri te gutiri hindi akamithoma uguo koe kiria kihaha no kimwe kana kiuria kiria kihaha no kimwe ni siasa ici iriku Raila arathaka akoiga umuthenya wa mothe riu ningi thutha wa mweri agacoka agacenjia akoiga maundu mangi matararingana ni siasa iriku Raila arenda guthaka andu ngathiti no Raila mena maoni matiganite aruna Raila maroiga ati Raila hatiri handu ehingicite ati miario yake ni ikoretwo igitwarana no andu angi ni maroiga ati Raila ni mudi uria wi bururi-ini arathoma Raila ni muteti mugi ni ikagia maitho akamenya kuria bururi urorete ati ni mudi onete na kona maundu ni macenjetie biu uguo ati Raila ni kugeria arageria gucenjia oro nake nigetha atwarane na mahinda ma giuteti uria maikaire Junet Mohamed nio mohana ta andu aria matukanitio ni miario na mogaruka ya Raila Junet akoretwo akianirira muno na Kameme akoiga uhoro wa President William Ruto gukorwo akinyitwo mbaru mwaka-ini wa 2027 ni kiama kia ODM no rimwe Junet ni aracenjirie miario nigetha miario yake twarene na ya Raila Odinga aroiga aca Raila aritie uria kiama kia ODM kiroiga na haha maundu maya Raila aragweta niho kiama kia ODM kirugameire na nginya arakinya handu akoiga ati ngirimiti yothe ya giuteti ni ikoragwo na ihinda ria expire ati ngirimiti ya giuteti ikoragwo iria ihinda ria miaka 5 miaka etano ati yathira ngirimiti no yendaga gukorwo ni kweruhio ni kuga aroiga maundu maria metikaniirie na kiama kia UDA maya ni maundu mabati gukorwo magithie nginyagia hindi atugukoyo tugekinya ithurano cia mwaka wa 2027 kuma hau maundu makorwo ni macenjia no na Richard Onyonka ni senator wa kuria Githii ni aroiga miruga mweno migaruka ya Raila Odinga ni tumite nginya kiama kia ODM gikorwo gitekuyukio ni andu ati ngumo ya kiama giki ni ikoretwo igicoka thi ni undu wa Raila gwika maundu matanaringana Onyonka ni aroiga ati Raila na arunake ni kumenya mamenya
amenyete ati gutiri undu mangihota gucenjia thirikari ya President William Ruto na ati ona me thirikari-ini maundu ma unyitani wa migwate na maundu ma njuragano maya ni maundu makoretwo magithie na mbere na ati ODM ni undu wa gukuruhanio na maundu maya ma njuragano na maundu ma unyitani wa migwate na maundu mangĩ ta macio nginya maundu ma ngukumio gĩkĩ nĩ kĩũndũ wa Kenya gĩtũmĩte morwo nĩ mwĩhoko na kĩama gĩkĩ kĩa ODM na atĩ kĩama gĩkĩ kĩa ODM haha nĩho ngumo yakĩo ĩthiĩte ũguo ĩgacambicũka. James Gakuya nake aroiga mĩario ĩno ya Raila ti mĩario mĩgeni, aroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ Raila ekaga, maya nĩ maheni marĩa make, atĩ Raila nĩ akoragwo na wenji na ũkũri na maheni ma gĩũteti, na aroiga atĩ gĩkĩ no kĩũndũ kĩa Raila gĩa kawaida. Gakunya aroiga atĩ Raila nĩ mũhenania, no Raila nĩgetha akorwo akĩhenia andũ aingĩraga thirikari-inĩ na agatũra thirikari-inĩ arĩaga, no rĩu ningĩ ihinda rĩa siasa rĩakinya akerũgithia na akeyumithia nĩgetha ahenie andũ, no nĩ andũ atĩ nĩo mũhoko wao, no nĩ andũ atĩ e mwena wao, ningĩ nĩgetha ithurano ciĩkwo, ithurano ciarĩkia gwĩkwo rĩu ningĩ acoke aingĩre thirikari ĩrĩa yacagũrwo athiĩ na mbere na kũrĩa rĩu ningĩ ithurano ingĩgakinya nĩ agacoka kũrũga oige ndakoretwo mwena wa gĩthirikari. Gakunya aroiga ona matirĩ na bata na Raila Odinga gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa mũng'ethanĩro tondũ atĩ Raila nĩ atiganĩirie na agĩkunyanĩra andũ, ũguo andũ nĩ makoretwo moranĩtwo nake, na Gakuya akoiga angĩkorwo Raila nĩ egũthiĩ mwena wa mũng'ethanĩro no agĩthire gũikara harĩa itĩ-inĩ cia thutha akorwo nĩ kwĩrwo arerwo ndegũthiĩ kuga rĩu ningĩ mũng'ethanĩro ũrĩa ũgũikara. No andũ arĩa kũratuĩka ona matukanĩirwo mũno nĩ andũ arĩa makoragwo marĩ arũmĩrĩri a kĩama kĩa ODM. Rĩu matiramenya kana kambĩini cia 2027 megũgĩkorwo makĩendia ngwatanĩro yao na kĩama kĩa UDA kana nĩ atĩa mararigwo kana megwĩka kambĩini marĩ thũ kana marĩ arata a gĩthirikari. Ndeto ĩno yothe nĩ ndeto ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard, na ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno. Bengi ya Equity ngathĩti ĩno ĩratarĩria ũrĩa yaiyirwo ciringi birioni 1.8. Ici nĩ mbeca iria gwatuĩkĩte nĩ ciaiywo, ici nĩ mbeca ciaiyĩtwo nĩ andũ amwe arĩa kũroneka marutaga wĩra thĩinĩ wa bengi ĩno. 1.4 billion ici nĩ mbeca iria ciaiyirwo. Nĩ gũtuĩkaga atĩ mbeca ici ciarutĩtwo bengi-inĩ ĩno ya Equity kũhĩtũkĩra transactions itanyihĩire 277. Mbeca ici ona nĩ kũratuĩka atĩ itirĩ cionekana, na nĩ kũroneka mbeca ici itikonekana atĩ tondũ ciaiywo ciacokire gũtwarwo thũgũrĩ-inĩ ya nenda na igĩcoka kũra oro ũguo, na maũndũ maya mambĩrĩirie kwĩyumĩria tondũ ĩno nĩ ndeto tayari ĩrathiĩ na mbere igoti-inĩ. Bengi ĩno nĩ ĩthitangĩte manager wao wa tene wĩtagwo David Mashiri, na ĩroiga atĩ password ciake iria ciĩtagwo credentials, password ciake na marĩtwa make na ibandĩ ciake, ID ciake, ici nĩcio ciahũthĩkĩte maũndũ-inĩ megiĩ ũici ũyũ wa mbeca. Equity cira-inĩ ũyũ nĩ ĩroiga atĩ mbeca cia mbere ciaiyirwo gatagatĩ-inĩ ka Novemba 2 mwaka wa 2023 na Juni 14 mwaka wa 2024, na atĩ mbeca ici nĩ ciacokire gũikio akaunti-inĩ cia makambuni matandatũ. Maya nĩ makambuni marĩa maroneka nĩ mahũthĩkĩte wega harĩ ũici wa ciringi ici ndagweta, nĩ mbeca nyingĩ mũno, 1.4 billion. Ũici wa kerĩ naguo kũratuĩka warĩ wa kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 156. Koguo mbeca ici ciatahagio o kahora no ko nĩgetha itigacoke gũtuĩka ciatahio ciĩ kĩmanjĩka kĩmwe ikorwo nĩ ikũmenyekana, na kambuni ici nĩ ndaiga nĩ iragwetithanio na maũndũ maya ma ũici ũyũ. Kambuni ĩmwe ĩretwo Axaton Technologies, na nĩ kũratuĩka atĩ ciringi mirioni 128 nĩcio ciambire gũikio akaunti-inĩ ya kambuni ĩno, ĩgĩcoka ningĩ ĩgĩkĩrio ciringi ingĩ mirioni 27, na ĩno nĩ akaunti ya kambuni ĩno ĩrĩa ĩroneka ĩ bengi-inĩ ya Absa. Kambuni ĩno kũratuĩka yekagĩrwo transfer ya mbeca maita matandatũ o mũthenya, mbeca igatahio na igekwo transfer maita matandatũ daily. Mweri kenda mweri-inĩ wa gatano mũhiano, kambuni ĩno nĩ yacokire gũikio ciringi mirioni 50 nĩ ciaiyirwo mweri kenda mweri wa gatano. Mei 14 ciringi mirioni 12.1 igĩikĩrio kambuni ĩno ndagweta ya Axaton. Thutha wa thikũ igĩrĩ akaunti oro ĩno ĩgĩcoka gwĩkĩrio ciringi mirioni 46.4, 26.4 million. Mweri 17 mweri ũcio wa Mei, Equity o rĩngĩ ĩkĩiywo ciringi mirioni 20.9, mweri 24 mweri wa gatano ciringi mirioni 18.7 igĩthiĩ mweri 28 mbeca ingĩ itanyihĩire mirioni 20 igĩcoka gũtuĩka nĩ ciathiĩ, na kũratuĩka icio nĩ mbeca iria ciathiaga tu o akaunti ya kambuni ĩno ndagweta ĩretwo Axaton. Kambuni ĩngĩ nayo yekagĩrio mbeca nĩ kambuni ĩretwo KTO Group Limited kũrĩ mweri 13 nginyagia mweri 15. Ĩno nĩ kambuni nayo yaikĩirio ciringi itanyihĩire mirioni 30.8. Mashiri ũyũ ndagweta nĩ kũratuĩka atĩ password na kambiuta yake nĩcio ciahũthĩkaga na ibandĩ ciake cia kĩwĩra, nĩcio ciahũthĩkaga kũingĩra akaunti-inĩ, na gũtirĩ hĩndĩ transaction ici ciothe cingĩacokire gwĩkĩka atoĩ. Ũririkana ici nĩ transactions ciekĩtwo thikũ nyingĩ, na nĩkĩo igoti-inĩ kũrerwo gũtirĩ hĩndĩ maũndũ maya mangĩekagwo na password ciake na kambiuta yake gũcoke gũtuĩke atĩ mũndũ ũyũ ndamenya maũndũ maya nĩ marathiĩ na mbere. Nĩkĩo arerwo no nginya arĩ gatagatĩ-inĩ cibika maũndũ maya mothe. Kambuni ici nĩ kũronekaga ciandĩkithĩtio nĩgetha ihũthĩrwo maũndũ-inĩ ma ũici. Nĩ ta kambuni ici ciathiĩte ikandĩkithio
ukathi ukandikithia kambuni nigetha wandikithia kambuni umehingurire account nigetha account iyo icoke ni yakirio mbeca icio ciaikio icoke irutwo igicoke mbeca icoke gutwika ni cia hamirira mbeca ici ciingira account ini cia makambuni maya ihenya ni ciacokire gwikio wonjoria-ini wa nenda cryptocurrency ni itagwo nenda na ati kuratwika cia cenjirio igitwika ndora kuhitukira kambuni itagwo Binance Holdings Limited muhiano kambuni no ndagweta ya Axaton yaikirio mbeca nayo ni yacokire ikioya mbeca ici igicikia kuri kambuni ingi itagwo QuickNode Technologies Limited ici nĩ mbeca ciĩkirio kũrĩ mweri 13 mweri wa gatano mwaka wa 2024 o mũthenya oro ũcio kambuni ĩno nayo ĩtagwo QuickNode nayo ĩgĩcoka kuoya mbeca ici rĩu nĩ mbeca ciacoka ciacenjio nĩ ciatuĩka ndora na mbeca ici igĩcoka gwĩkĩrio kambuni ĩtagwo Binance Holdings Limited mwene Binance Holdings na kĩagetwo Owen Karanja o ũyũ nĩwe shareholder wa mũmwe nowe tu shareholder wa mũmwe thĩinĩ wa kambuni ĩno ĩretwo Axaton Karanja ũyũ ningĩ nĩwe shareholder wa mũmwe thĩinĩ wa kambuni ĩretwo Mark and Great Trading ĩrĩa onayo kũratuĩka nĩ yacokire gwĩkĩrio mabeca maingĩ na mabeca maratarĩrio thĩinĩ wa ngathĩti ĩno Binance nayo yanyita mbeca thutha wa thikũ inya ĩgĩcoka kuoya mbeca ici ĩgĩcikiria kambuni ĩngĩ ĩretwo Muda Ventures ĩno Muda Ventures nayo yacoka kunyita mbeca ĩgĩcokeria Karanja mbeca iria megwĩkĩrio nĩ macokeria Karanja ũguo mbeca ciahoranagio nĩgetha gacĩra ka mbeca ici gacoke gũtuĩka nĩ karaiha hĩndĩ ũraigua atĩ mbeca nĩ ciatwarwo haha ciangĩrio harĩa maya nĩmo maũndũ marĩa mekagwo nĩ ataaramu a maũndũ maya ma ũici wa mbeca mbeca igatwarwo igĩthiũrũrũkaga na nĩ kũroneka maciri ũyũ warĩ mũruti wa wĩra wa bengi ya Equity ngathĩti ũyũ nĩ ĩratarĩria ũrĩa aroneka mbeca ici imwe nĩ ciacokire kũmũcokerera no Karanja ũyũ nĩ kũroneka nĩwe warĩ master mbeca ici nĩ aroneka agĩcicenjania na agacitinangia tũcunjĩ tũmwe nĩ mbeca iria icenjanĩtio igatuĩka ndora na mbeca igacoka gwĩkĩrio account ĩtagwo Ethereum wallet iria itarĩ na ID mbeca igathiĩ ibuĩrĩtie ũguo mbeca kũratuĩka haha ciaikagio ũguo ta kagi igaikio haha igaikio haha igacokio harĩa igaikio haha ikanyugutwo haha rĩngĩ mbeca igacoka gwĩkio kũndũ itangĩhota kũmenyeka kũratuĩka no gũkorwo bengi ĩno ya Equity ciringi icio makĩria ma birioni 1.4 ona maigoti-inĩ no gũkorwo ici nĩ mbeca cingĩcoka gũtuĩka nĩ ciũrĩte mathĩna ma SHA nĩ mathĩna maingĩ mũno gĩkĩrĩ kĩũndũ tũgwetete nĩ tũkoretwo tũkĩigua kĩrĩro na kĩgirĩko kĩa arwaru arĩa matarona ũrigiti hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ thibitarĩ matarĩ na mbeca cash tondũ SHA ndĩramũkĩrwo nĩ mathibitarĩ nĩ ikoretwo ikĩaga kwamũkĩra arwaru arĩa marathiĩ na kandi ya SHA tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa thibitarĩ cieheana ũrigiti thirikari ndĩkoretwo ĩgĩcokia mbeca cia ũtungata ũcio na nĩkĩo thibitarĩ nyingĩ iroiga itigũkorwo ikĩamũkĩra kandi ĩno ya SHA nĩ kũratuĩka atĩ thirikari ĩna mathirĩ ma ciringi birioni 76 icio nĩ mbeca iria itarĩhĩtwo mathibitarĩ na harĩ ici ndagweta hena ciringi birioni 33 ici nĩ mbeca iria cia mathirĩ makũrũ ma rũhonge rwa rwathirĩ rũrĩa rwĩtagwo rwa NHIF thirĩ ũyũ nĩguo ũtũmĩte thibitarĩ nyingĩ iremererwo nĩ maũndũ thibitarĩ imwe kũratuĩka ona nĩ iraremwo nĩ kũrĩha aruti a wĩra ingĩ nĩ thibitarĩ irorete kũhingwo ona ingĩ nĩ irĩkĩtie gũtahwo nĩkĩo thibitarĩ private ona thibitarĩ cia makanitha iroiga itikwenda kwamũkĩra na itikwenda kuona kĩndũ kĩretwo SHA no handũ ha thirikari kũmũrĩka thĩna ũyũ thirikari kũratuĩka yambĩrĩirie kũheana mĩkana kũrĩ mathibitarĩ ndũmĩrĩri-inĩ ĩroiga atĩ abithaa SHA nĩ makoretwo makĩoya thimũ makahũra thimũ kana magathiĩ mathibitarĩ metuĩte tarĩ arwaru atĩ nĩgetha makorwo makĩmenya thibitarĩ iria itaraheana ũrigiti rungu rwa SHA nĩgetha thibitarĩ ici icoke gũtuĩka nĩ ikũrũmĩrĩrwo nĩ ikũhinyĩrĩrio kĩũndũ gĩkĩ gĩothe kũratuĩka nĩ kĩũndũ gĩa kũguoyohia ene mathibitarĩ hĩndĩ ĩrĩa thirikari yambia gũgũkĩrĩra handũ ha kũmũrĩka mathĩna marĩa matũmĩte kandi ĩno ya SHA icoke gũtuĩka ndĩramũkĩrwo marathiĩ metuĩte arwaru magakora atĩ kandi ya SHA ndĩramũkĩrwo makambia kũruta mĩkana no ona maruta mĩkana ũririkane thibitarĩ nĩ ĩbatiĩ gũkorwo na mbeca nĩgetha ona ndawa na arigitani a gũkĩrigita arwaru aya magĩkorwo makĩona mĩcara maũndũ macio mothe nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria tũgĩthiĩ na mbere na ũthũrimi wa ngathĩti na ũririkane Safaricom Business nĩ ũtungata wa mwanya wa gũgũteithĩrĩria we mũhũri wa biacara nĩ oĩ biacara nĩ ĩkoragwo ĩkĩenda kũhũthĩra tekinoronjĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha biacara ĩkorwo ĩkĩgacĩra haha nĩ ũraheo motungata matiganĩte ta maũndũ ma connectivity ya internet nĩ ũraheo M-Pesa for Business kĩũndũ gĩcenjetie ũrĩa biacara yaku ĩkoragwo ĩkĩamũkĩra mbeca angĩkorwo nĩ ũrenda kũgacĩra wĩnyitithania na kambuni ĩno ya Safaricom kũhĩtũkĩra ũtungata ũyũ wĩtagwo Safaricom for Business Ĩnĩ waigua ũrĩa itumbĩ rĩcambagio we o itumbĩ rĩu rĩmwe rĩa ngũkũ ũkaigua ng'ano nyingĩ anga itumbĩ rĩeka ngatia ngake no nĩkĩ ngũmenyithia ũhoro mwega kuma gwa Tupande
Tupande maratumenyithia ati itumbi nĩ rĩa bata mũno harĩ mwĩrĩ, na rĩrĩa ũrahe mwana waku itumbi nĩ ũrateithia gwaka mwĩrĩ wake. Ũngĩmũhe matumbĩ 3 harĩ kiumia, mwana ũcio nĩ ũramũhe nutrition njega mũno. Kũmenya maingĩ megiĩ ũguni wa matumbĩ harĩ mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Tupande. Nĩ hwainĩ tũkĩhũmũka mitambo-inĩ ya Kameme. Mwezi huu wa Septemba tunaongeza joto hapa Star Times. Ingia kwenye mvuto wa Moonlight Mystic kwenye ST Kung Fu. Tazama thriller ya kusisimua ya The Evil Eye Returns kwenye Star Life. Pendezwa na kuvutiwa na What's Wrong with Secretary Kim kwenye Novela E. Pata mchanganyiko wa hisia kwenye My Wonderful Life kwa Novela E+. Tunaingia season mpya ya Hello Mr. Right, dating show murwa kabisa nchini Kenya yenye ucheshi, maamuzi makubwa na connections za kikweli kwenye Rainbow Plus. Lipia subscription yako leo ili magic iendelee. Kuanzia shilingi 329 ya Nyota Bouquet kwenye Aerial Decoder na shilingi 549 ya Nova Bouquet kwenye Dish Decoder. Download Star Times app, ubaki connected popote wakati wowote. Star Times, furahia maisha kidijitali. Kameme kayukamo igi tũgĩthathaũra magathĩti. Aya, gacokereria tugithi na mbere na kumurika ngathĩti twina ndagĩka 3 ũguo 4 cia gũkorwo tũgĩthũrima ngathĩti ya Daily Nation. Ndakorwo ndagweta rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ĩno. Bũrũri atĩ nĩ mũthinĩkanu, bũrũri nĩ mũthĩnĩku. Gũtirĩ ũndũ no mwongero nĩ ũrathiĩ wega harĩ mĩtaratara yothe ya gĩthirikari. Mĩtaratara ya thirikari ĩroneka nĩ gũthongoma na ĩthongomanĩte. Thibitarĩ no mathĩna, arwaru no gũkaya marakaya nĩ ũndũ wa SHA gũkorwo ndĩraruta wĩra. Gĩthomo nakĩo no mathĩna, gĩthomo gĩkoretwo na mathĩna maingĩ mũno. Ti gĩthomo kĩa mũthingi, ti gĩthomo kĩa university ta thaa ici ũguo. Arutani a university makoretwo me mũgomo nĩ ũndũ wa mathirĩ ma mĩcara, kũratuĩka maretia mathirĩ ma ciringi nginyagia birioni 8. Counties nakuo gũkũ nĩkuo kũiyũrĩte makaya maingĩ megiĩ aruti a wĩra kũratuĩka maita maingĩ nĩ marekora mathiĩte mĩeri ĩigana ona matarĩ arĩhe mĩcara, na counties iraremwo nĩ kũrĩha mĩcara nĩ ũndũ wa maũndũ mamwe maingĩ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere ma mbeca gũkorwo itiratũmwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ thirikari. County nĩ ikoretwo ikĩaria na igakaya atĩ mbeca itikoretwo ikĩrekererio nĩ thirikari ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Na kũmona ũtungata nĩ ũkoragwo ũhotomete, no kĩũndũ kĩmwe gĩkoretwo gĩthĩna nĩ atĩ mĩcara ya aruti a wĩra ndĩkoretwo ĩkĩrĩhwo ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Gũtirĩ ũndũ ũrona ũmwe kũringana na ngathĩti ĩno ya Daily Nation ũroneka ũgĩthiĩ wega. Twambĩrĩrie na maũndũ maya megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Bũrũri-inĩ wathĩnĩkire kuma hĩndĩ ĩrĩa twaingĩrire thĩinĩ wa mũtaratara wa SHA. Nĩ ũkũririkana tũkiuma NHIF tũkĩingĩra SHA tweragwo atĩ rĩu nĩ tuoka na mũtaratara wa gũteithĩrĩria mũndũ wa thĩ, atĩ mũndũ wa gĩkĩro gĩa thĩ ũrĩa wĩtagwo mũthĩni. Rĩu gĩtango gĩake nĩ gĩakinya mũthia atĩ tondũ SHA nĩ yoka gũtuĩka ũteithio wake. No mathĩna nĩ hĩndĩ maingĩhire na magĩcoka kũingĩha me double. Arwaru thaa ici no gũthĩnĩka marathĩnĩka tondũ ona thibitarĩ itirenda kũgweterwo kiugo gĩtagwo SHA. Arĩa marathiĩ thibitarĩ marerwo marĩhe cash, angĩkorwo ũtarĩ na cash wokerwo winũke ũgakuĩre kwanyu, tondũ thibitarĩ nacio nĩ ikinyĩte handũ ikaremwo nĩ kũheana ũtungata, tondũ na maheana ũtungata matikoretwo magĩcokerio mbeca nĩ thirikari. No andũ ririkane no mararengwo mbeca cia SHA, andũ makoretwo makĩrengwo mabilioni na mabilioni oro mweri, na SHA ĩno mararengerwo mabilioni maya mothe nĩ SHA ĩtaramateithia. Mũndũ ũmwe mwena wa Kajiado nĩ aratarĩria ũrĩa aratwarĩte mũtumia wake thibitarĩ, aramũtwarĩte kũheo mwana, arĩhĩte SHA mwaka mũgima. Ũguo areciragia atĩ mũtumia wake ekũheo mwana na macoke mainũke. No rĩu mũndũ ũyũ nĩ kũmaka makĩte ta metha, tondũ arerirwo SHA ndĩraruta wĩra, arerirwo no arĩhire cash. Mũtumia wake nginya thaa ici ũguo arĩ thibitarĩ tondũ mũndũ ũyũ ndakĩrĩ na mbeca. Aroria magĩtũrengaga mbeca ciake makĩmenyaga gũtirĩ ũtungata tũrona, kaba tũtangĩraerwo atĩ kwĩna SHA. Mũndũ agagĩkorwo nĩ arebanga, ũthiĩte thibitarĩ ũĩ atĩ ndũgũkorwo na gĩtangĩko, ũĩ mũndũ waku nĩ egũkorwo akĩinũka thutha wa kũrigitwo, no ũgacoka ũgakora mathĩna marĩ o kuo, tondũ mũndũ waku ona ndangĩhe ũtungata ũtakĩrĩ na cash. Angĩkorwo ũtarĩ na mbeca nĩ kuuga mathĩna maku no megũgĩthiĩ na mbere. Thibitarĩ imwe nĩ ndagweta irorete kũhingwo tondũ nĩ ciaheanire ũtungata na thirikari ndĩkoretwo ĩkĩmarĩha. Kũu nĩ maũndũ-inĩ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, maũndũ megiĩ gĩthomo. Na itanagoka maũndũ-inĩ maya megiĩ gĩthomo, ndĩrenda rĩngĩ gũtarĩria ũhoro wa Vatican Homes. Nĩ maragwĩtĩra project yao kũrĩa mwena wa Naikuru. Nĩ project ĩrĩ rungu rwa Catholic Diocese of Nakuru. Nĩ ndoiga nĩ mũgũnda wĩ kũrĩa mwena wa Mbarũko, barabara-inĩ ĩno nene ya kuma Nyairobi gũthiĩ Naikuru, kilomita 19 ũtanakinya Nakuru CBD. AKM ũrenderio 6.5, nuthu 3.4, nayo kuota ũrenderio 1.7 million. Ũhoro makĩria namba ya thimũ nĩ 0707156813. Maũndũ megiĩ gĩthomo nĩ kĩngĩ gĩkoretwo kĩna mathĩna. Arutwo thĩinĩ wa university cia mũingĩ thaa ici ũguo maikarĩte kiumia kĩgima gũtarĩ
matarĩ na mathomo tondũ lecturers nĩ maigire mĩrothe o kiumia kĩhĩtũku mũthenya wa gatatũ magĩtia marĩhi na maramba gwĩtia marĩhi ma ciringi birioni 2.7. Icio nĩ cia phase 2 thĩinĩ wa ũiguano wa CBA. Maroiga thirikari ndĩkoretwo ĩkĩoya mateta mao na ũritũ, na nĩkĩo maroiga matingĩkorwo magĩcoka wĩra kana gũthiĩ na mbere na kũheana ũtungata o hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mao matararũmbũiyo nĩ thirikari. Mũthenya wa ũmũthĩ lecturers nĩ mabangĩte gũkorwo mena mũrũrũngano kuma University of Nairobi nginyagia Jogoo House kũu nĩ wabici nene cia ministry ya gĩthomo. Na to arimũ a university mena mathĩna, nginya arutwo a university mena mathĩna maingĩ mũno tondũ nginyagia ngombo cia gĩthomo itikoretwo ikĩheanwo. Ma university namo mena mathirĩ matanyihĩire ciringi birioni 85, 85 billion. Icio nĩcio pending bills ma university kũrĩa matarĩhĩte mathirĩ. Na rĩu kũratuĩka ona to gĩthomo kĩa university nginyagia gĩthomo kĩa mũthingi ona kĩo kĩũrĩte mathĩna maingĩ mũno. Thirikari hĩndĩ ciothe nĩ ĩkoretwo ĩtegũtũma mbeca ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Gũkũ nĩ kũndũ gũkoretwo na mathĩna, nginya ũrĩa tũkoretwo tũkĩona arutwo magĩthomera rungu rwa mĩtĩ na angĩ magĩthomera irathi-inĩ cia ndoro. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratario nĩ ngathĩti ĩno. Ngathĩti ĩno roiga nĩ ta gũtarĩ na mũtaratara oro na ũmwe wa thirikari ũkinyanĩire. Ngathiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno. Ona mwaka ti mũthiru kuma twagĩa na gĩskando thĩinĩ wa rũhonge rwa gĩthirikari rwa KNTC. Nĩ ũkũririkana gũkũ mbeca nĩ ciarĩtwo tau hĩndĩ gwatuĩkĩte atĩ maguta ma thararĩ nĩ mekũrĩhwo gũtarĩ kũrĩhĩrwo magoti. Kĩũndũ kĩu gĩothe nĩ kĩũĩkaine. No rĩu rĩngĩ gũkũ rũhonge-inĩ rwa KNTC no kũrĩ na kĩriga kĩgiĩ ũrĩa itanga ironeka nĩ itanga ihetwo kandarathi ya kũrehe tani 250 cia mũcere wa white. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkĩriga. Thirikari nĩ yugĩte atĩ metric tani ĩmwe ya mũcere wa Pakistani ĩgũgĩkorwo ĩkĩgũra ciringi 59,900. Ũguo nĩ kuga arĩa mararehe mũcere ũyũ nĩ megũgĩkorwo magĩthũkũma ciringi birioni 14.8. O rĩngĩ ona mũcere ũyũ ririkane ndũrarĩhĩrwo magoti. Ĩno nĩ baida theri. Kambuni nĩ 4 iraheo kandarathi ĩno, no kambuni ici 4 kũratuĩka ona ituĩkaine kũrĩa iroimire tondũ ona ici nĩ kambuni itararĩho. He kambuni ciathuranĩtio iria ciatuĩkaga nĩcio ingĩkorwo ikĩheana ũtungata ũyũ. Oro rĩmwe kambuni icio ciothe iraikio nja kũroka kambuni 4 itanamenyekana cioimana kũ. Arĩa megũgĩkorwo makĩrehe mũcere ũyũ mahota gũkorwo magĩthũkũma makĩria ma ciringi birioni 14. Ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Rĩu minister wa tene wa Interior Fred Matiang'i nĩ onanĩtie atĩ ahota gũkanahũranĩra gĩtĩ kĩa president na kĩama kĩa Jubilee thutha wa gũcemania na atongoria a kĩama gĩkĩ Nairobi. Mũũ nĩ mũcemanio ũrarĩ mũkawa-inĩ ũmwe gũkũ Nairobi mũthenya wa ira, na mũcemanio wa delegate a kĩama kĩa Jubilee nĩ mũthenya wa gatano kiumia gĩkĩ. Na nĩ kũratuĩka atĩ Matiang'i mũthenya ũcio ahota gũkanakorwo akĩneo ũtongoria wa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee. Hamwe na marĩa kana na arĩa maracemanĩtie na Matiang'i nĩ harĩ na Jeremiah Kioni, Ngũnjiri wa Wambogo tene yarĩ mũruna wa Gachagua no rĩu kana thikũ ici akoretwo akĩrumia Gachagua ta mboco nyũmũ. Na hamwe nangĩ no hararĩ na governor wa tene wĩtagwo James Nyoro. Ngũnjiri wa Wambogo aroiga gĩkĩ no kĩambĩrĩria gĩa gũcokia riri wa kĩama kĩa Jubilee. NDC ya kĩama kĩa Jubilee ĩgakorwo ĩrĩ kũrĩa Ngong Race Course mũthenya wa gatano kiumia gĩkĩ, na nĩ gũgakorwo na mendekithia megiĩ kũgarũra hihi ũtongoria wa kĩama gĩkĩ. No mũno Jubilee kũratuĩka hĩndĩ ĩyo nĩ ĩgakorwo ĩgĩtua itua rĩa gũkorwo ĩkĩruta mũngano-inĩ wa Azimio. Jubilee nĩ kũratuĩka ĩrenda kũgĩa ngwatanĩro na ciama ingĩ cia gĩũteti ta kĩama kĩa Moses Kuria, kĩama kĩa Gideon Moi kĩrĩa gĩtagwo gĩa KANU, kĩama gĩa PNU kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Peter Munya ũndũ ũmwe na DAP Kenya. Na gũtirĩ handũ Jubilee ĩragweta ngwatanĩro na kĩama kĩa Rigathĩ wa Gachagua kĩrĩa gĩtagwo kĩa DCP, kana ndeto ĩno ndĩragwetwo nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Kĩama kĩa Moses Kuria, kĩama gĩa CCK ũririkane kĩrĩ o thĩinĩ wa mũngano wa gĩthirikari ũrĩa wĩtagwo wa Kenya Kwanza, na kĩama gĩkĩ gĩtirĩ kĩoima mũngano-inĩ wa gĩthirikari. Na gĩkĩ nĩ kĩriga atĩ Jubilee no yende gũkorwo ĩna ngwatanĩro na kĩama kĩa Moses Kuria. Kĩũria kĩrĩa kĩ haha, Jubilee ĩkũgĩa ngwatanĩro atĩa na kĩama kĩa Moses Kuria kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa thirikari, na kĩama kĩa Moses Kuria gĩtikĩrĩ kĩroima thĩinĩ wa thirikari. Kĩu nĩ kĩũndũ kĩna kĩriga hanini na maũndũ ma gĩsiasa no marathiĩ na mbere. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ mũranĩri wa kĩama kĩa DCP kũrĩa mwena wa Banisa nĩ arĩkĩtie kweherera kĩama kĩu. Macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na ũririkane we mũhũri wa biacara ũrabatara gũkorwo wĩ thĩinĩ wa